Do you know, let me tell you, nduka-inĩ ya Naikuru, I'm always happy. Wow. Andũ acio matingi gũtanga. Yani mokaga magũrĩte mathiĩ. Nĩ gũthiĩ ti kũrĩa ni pesa ngapi? Weza kata? Ũrothiĩ Nyeri ũmake. Rĩu ici nĩ igũtũhonia magakohona nginya matarĩ maragũra. Nĩ matũrora matũonera tuhana haha. Anyway, mageithie Betty harĩ ũmere rĩtwa rĩaku, maririkania nĩkĩ wĩkaga na nĩgetha twambĩrĩrie. Nĩ ngatho. Right. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wakwa wa Kameme TV o harĩa hothe urendorera, we uretorera thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kana we uretorwo macigĩrĩra marĩa mothe ũrĩ ha marĩtwa makwa. Njĩtagwo Dr. Betty Kariuki na niĩ ngoragwo ngĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi, barabara yũĩkaine ta Moi Avenue, ĩrĩa yũkaga ĩgakumĩrĩria kĩwanja kĩwĩkaine ta G Garden. Gũkinya G Garden opposite kana kũng'ethanĩra na kĩwanja gĩkĩ tũkoragwo tũkĩoneka thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion. Thĩinĩ wa nyũmba ĩno tũkoragwo ngorofa ya kerĩ room 48. No ngĩenda kũnyona thĩinĩ wa handles ciakwa nĩ ũkũnyona at Dr. Betty Kariuki Facebook, Instagram as well as TikTok. Kũrĩa wanjetha nĩguo wone maũndũ mangĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩ ũkorwo ũkĩnyona. Thank you. Right away tugathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũguo ndakwĩra na ngũririkania atĩ Facebook twĩ Kameme TV Kenya live na no ũkorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ Wangeci wa Kariuki thĩinĩ wa handles ciakwa Wangeci wa Kariuki Facebook. Na ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ kĩrĩa ndagĩtarĩ egũkorwo akĩarĩrĩria no ũnyandĩke tondũ nĩ ũkuona hau Wangeci wa Kariuki mbica yakwa na ndagĩtarĩ ũrie kĩũria nĩgetha wagĩthiĩ na mbere agagũcokeria. Ndagĩtarĩ nĩkĩ kĩratũmire wende tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ mathĩna ma mathugumo? Thengio mũno. Right. Thĩna ũyũ wa mathugumo Wangeci ti ta thĩna wa mahĩndĩ. Tondũ rĩngĩ nĩ tũkoretwo tũkĩrora thĩna wa mahĩndĩ mũno, no rĩngĩ no njoke ngwĩre ndĩraturwo nĩ mahĩndĩ na ũniribaĩ. No thĩna wa mathugumo nĩ thĩna ũhana thoni. Na koguo nĩ tũrakora magĩtũcerera kũrĩa gwitũ na tũkona atĩrĩrĩ korwo mũndũ ũcio nĩ aroka ona nĩ ararora hatigakorwo na mũndũ, korwo nĩ mũtumia oka nĩ araigua hatigakorwo na mũndũrũme nĩguo akorwo akĩheana rĩngĩ nĩ kahinda gaka nĩ kareruta nĩ aranunga, koguo ina society ndahota kumĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Korwo nĩ mũthuri ndehota gũkinya harĩa yagĩrĩire. You know, tarĩu ũngĩrora Ndithemba tũrarĩ andũ nĩ maraceraga mũno. Arĩa ingĩ maratũcereire maratwĩra niĩ ndingĩhota gũcera tondũ ũngĩkinya kũu no ngorirwo ndĩna pampa kana ndĩ kũu ũguo ndingĩigua tondũ nĩ ngorwo ngiuma mũno na nĩ ũhetwo kwene toro korwo nĩ ũrauma ũtukũ. Mariga gũkora haruka kaĩ ũrĩire kĩ ona rũcinĩ magũkora nĩ njiguire mũtheo kiuma kari nyama ĩrarĩ noru. Nĩ njiguire kiubo tukũkandaga thĩna. No matireciria ndarauma nĩ tondũ wa kĩrĩa ararĩire nĩ thĩna enaguo ũrĩa rĩngĩ mavoidaga mũno or even traveling. Mũndũ ũcio kona ndarenda gũka gwaku, ndarenda ti tondũ nĩ agũthũire, nĩ aramenya ndĩna thĩna ũrĩa ũkũngiria. Na ndauga atĩrĩrĩ mathĩna maya nĩ mathĩna mahithe mũno, korwo twoka tũmone andũ aya meumĩrie tondũ mathĩna maya tũngĩkorwo tũkĩaria haha andũ aingĩ ũmũthĩ arĩa mena thĩna wa kidney failure kĩambĩrĩria kana kĩhumo nĩ mathĩna ma mathugumo. Are you for real? Yes. Twoka tuone. Yes. At kidney failure. Harĩa gĩgakinyĩrĩra wĩigue tũngĩgetha kĩndũ tũtaga the primary kana kĩhumo kĩngĩ nĩ mathĩna marĩa maracarũndi njĩra ĩno ya mathugumo. Na nĩyo ngwenda tũkorwo tũkĩrora ũmũthĩ. Koguo no ngorwo na thĩna wa mũgongo ũrĩa ũngĩkorwo associated na njĩra yakwa ya mathugumo, mũico ũngĩ na thĩna twĩtaga retention ĩrĩa mũico gũthũkia higo ciakwa. Kana korwo nĩ mũthuri tũkũmarora ũrĩa andũ mathiaga thĩna twĩtaga wa prostate problem ĩrĩa ngĩũka mũico tondũ ndarenda nĩ aretigĩra rĩrĩa tũraria ũhoro wa mũthioriti twaragia hakuhĩ twarie na mĩhehu tũtikanĩrĩre. Nĩ mũrimũ tũrĩa ũngĩ ũrĩa mũico we ũretigĩra mwĩroreri wa wĩ mũthuri ũranjĩrorera mũico wĩkorere ũrathondekwo mũthiori as well as no tũrathondeka kidney. Na mũno mũno higo tũkiuga hikinyĩte retention nyingĩ ona nĩ kũhũra cihũraga waka mũndũ ũcio nyanjio dialysis and it's very expensive. Na arĩko no tũkorwo tũkĩrora mathĩna ma even infection, mathĩna ma tũmarore tene tũtigekinyĩrĩre kũrĩa mũtũrĩre ũraritũha atĩ no tũikagie WhatsApp atĩ group nĩguo tũteithie ng'ania nĩ tũrenda ateithio. You know, gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo na nĩkĩo ndĩra tũrore nĩ mathĩna marĩkũ kana thĩna tũrari wa mathugumo rĩ nĩ mathĩna marĩkũ mangĩ macongagĩrĩra kana mũico what are the complications. Yes. No ngĩnjĩtĩkĩria no twambe tũhutie nĩyo tũmĩtaga na gĩthũngũ kana rĩrĩa tũkwenda gwĩka introduction
ya topic itu mwiroreri turarĩrĩria thĩna twĩtaga genital urinary system kana no tũke tũhutie thĩna twĩtaga urinary disorders. Na rĩrĩa tũrahutia genital urinary tũrahutia indo igĩrĩ, tũrahutia the genitals na tũkahutia the urinary system. Rĩrĩa tũrari horo wa urinary system rĩ tũrambĩrĩra higo tondũ tũkuona higo wĩra wayo nĩ gũcunga gĩko gĩothe kĩrĩa mũico gĩcungagĩra gũtuĩka tũgĩtaga mathugumo. Wa kerĩ nĩguo maume thĩinĩ wa higo moke thĩinĩ wa thũngĩ he tũmĩbira kana he tũpipe twĩhara twĩtaga the ureters. Wĩra wayo nĩ kũ-empty gĩko gĩkĩ kiume higo-inĩ gĩũke gĩikare thĩinĩ wa thũngĩ temporarily, ti mũno ti thito ĩngĩikaria mwaka kana mweri kana wiki, nĩ mathaa. Na kuma thĩinĩ wa thũngĩ ĩno nĩyo tũreta the bladder ũgakora he nyamũ tũmĩtaga the urethra. Nayo urethra rĩ wĩra wayo nĩ kĩ? Nĩ he mũtumia nguga he mũtumia arabu tũhutie mũthuri. Thĩinĩ wa mũtumia no yo ĩtũteithaga tu kũruta kahinda gaka kanini. No tũngĩcoka thĩinĩ wa mũndũrũme gateithagia maita maya merĩ. Number 1 nĩ ĩteithagia kũruta kahinda kana nĩyo tũroga urine. Number 2 no ĩteithagĩrĩria even the semen kana sperm gwĩka atĩa kuma. Rĩrĩa ndĩroka kũhutia kĩndũ tũreta genital. Koguo ha mũthuri hena njĩra ya mwana no yo njĩra ya mwana na ya mathugumo nĩ igĩrĩ. Wari horo wa mũthuri kana mũtumia? Mũthuri. Ya mũthuri ko wahutia twana. Ndikũnyitĩte. Njĩra ya twana. Njĩra ya twana harĩ mũthuri nĩ njĩra ya twana na nĩ njĩra ya mathugumo nĩ ĩmwe. Na watwĩra atĩrĩrĩ ngĩcokera ya mũtumia nĩ igĩrĩ, hena ha mathugumo na hena harĩa kana kaingagĩra. Exactly. Nĩ igĩrĩ. Right. No mũthe tũkwenda tũrore ĩno specific ya mathugumo. Nĩkĩo tũraugire mathĩna ma mathugumo. Koguo tũtigũingĩra mũno na njĩra ya mwana ya mũtumia. Twĩ hamwe. Na no nyende tũrore muno wangecio ũngĩnjĩtĩkĩria mathĩna ma ngwenda tũmarore in 2 dimension kana na njĩra igĩrĩ. Namba nene mũno andũ aingĩ matarĩ mamenya ũthiĩ ũgathondekwo infection. Waigua wĩna thĩna wa mathugumo wateng'era ona over the counter nĩ infection. So maybe ũgakorwo prescribed no we ndũnamba kũ understand kĩrĩa gĩatũma ngĩe na ndariri. Na nĩkĩo mũno ũngĩndora rĩrĩa tũraria nayo nyambagie mũno na ndariri tugacoka tuoka kuona dalili ĩno no ikorwo na infection ya UTI ndĩ nayo. Ndahota gũkorwo ndĩ na underlying condition ĩrĩa natũngorwo ndinde ngĩteng'era kahinda kanini kana ngorwo nĩ ndĩraigua ruo and so on. Koguo ũngĩnjĩtĩkĩria no twambe twĩre atĩrĩ mwĩroreri witũ nĩ dalili irĩkũ iria mũndũ angĩkorwo experience kana agĩkora enacio rĩrĩa wanjia kũgĩa na mathĩna ma mathugumo. Ingĩkorwo experience ate tarĩu tũheana example atĩ ciana nĩ irahatũkire tuga mwana gũtirĩ agwĩte tondũ ũngĩmwona nĩ failure onaga even life noguo ngũkorwo ciana nĩ irahatũkĩte. Koguo mũciĩ nĩ aramenya atĩ ngũmũtwara cukuru. Koguo rĩciria rĩu rĩ hau na rĩrĩa mũrimũ woka ithuĩ tũtigĩa na rĩciria rĩa gwĩbanga. Tuga nyambe ndĩthikĩrĩrie ũguo ndaigua reke nyambe ndĩthikĩrĩrie wiki ĩno ingĩigua wiki ĩngĩ merie gatawa. But rĩrĩa ũranyua ndawa ũtambĩte kũmenya kĩrĩa ũrathondeka noguo thĩna ũnenehaga tondũ ũrathondeka kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Dalili iria ngwenda kwaria ũmũthĩ wa ngeci 1 nĩ nyamũ twĩtaga nocturia kana rĩrĩa tũrari horo wa nocturia nĩ kuga andũ aingĩ nĩ ũkoraga ũtukũ nĩ metigagĩra kũnyota tũmaĩ ta tũrigĩrĩrwo haha. Gĩtũmi nĩkĩ? Ndĩragĩtigĩra kuma nja gũtinda ngĩũkĩra maita maingĩ. Korwo nĩ mũtumia mũthuri akwĩra nĩ ũtukũ nĩ ngũkora ngĩũkĩra makĩria ma maita mana na nĩ no wega either ndũkoretwo ti njohi ũnyuĩte gũkĩra rĩngĩ no ũkĩre rĩmwe kana merĩ. But ũgakora na the frequency kana maita marĩa ũrauma nĩ makĩria ma mana ona makĩria ma matandatũ. Ũngĩkora nĩ ũrekora nĩ ũrokĩra maita maingĩ nĩ kuonania hena thĩna ũtarĩ ũramenya nĩ ũrĩkũ ũcio ũratũma ume maita maingĩ. Number 2, kuona kahinda gaku kanini kena thakame. Andũ aingĩ nĩ moka makwa nĩ ndagĩtarĩ ndĩrokire ndĩrona ngĩthi kahinda reke nyambe njoke mwena wa athuri tondũ atumia no tũhĩngĩcane maita merĩ. Ingĩthi kahinda nĩ ndĩra experience nĩ ndĩrona ge gatunĩhĩrĩru kana nĩ ndĩrona ge kairĩrĩru karĩa ndĩraga kũ understand nĩkĩ. So the moment watũma mũndũ ũcio gwĩka test ya urine ũgakora nĩ ironeka blood in urine kũmaanisha rĩrĩa thakame ĩroneka kahinda-inĩ gaku kanini hena thĩna ũrĩa ũtarĩ ũramenyeka nĩ ũrĩkũ ũrĩa tũgũka tũrore baadaye nĩkĩ. Number 3,
ungikora ni urakorwo wina kindu twitaga urine weak stream ni kuonania riria wi muthuri watu uthi kahinda kanini no maitikire maguru-ini kumaanisha urine yaku ndiri na kindu gitagwo pressure. Mundurume wothe ni njira hatiri mundu ato experience yake ya muturire tari wa ngeci ni ngena muno tonio twendagira product na ugakora gatuiri gatirakora ni kanje gwika atia kuneneha ngothi yaku ira so rough ni andu gutwika very smooth. Same ingiona ndiramatuaga kuria ikinya kana makinya mere mbere na ni ndaje kuona ti kunyihia nyihitie gutua no ni manjia gwitika mbere iratu ciakwa ni kuonania hena thina na ha niho ngoragwo ngicanura atumia aria mena thuri acingo ha tutikumuikia muno maundu maya no moe kumanyita ungikora thini wa gwaku mucii uturaga inegene ria guthukirio kioro giaku either ni kia nyumba kana ni kia nja wihe undu we unegenaga inegene ria tuhu one tondu wirira muthuri aimini yake ni akumenyete haria kioro kiri na ni arona but ndiramenya ni agire na thina uri uratuma aimini yake kanga kurenga haria iri magaitika haha so hingo ciothe ruga ni ndagire ciana igiri ikaini watu canura ndiaga ciana igiri no ndaramenya atiriri tiria mbere kuona kioro giki hehu iguru ha mundu okaga guikarira kana onago ugakora ona to haha iguru ona thithini wa floor yaku ri ni hehu riu gutwikaga atiriri ni rira hura na mop no kono irahura guku kungi nyuramenya riu ngugura mop ya kioro to ndie hura nayo na guku kungi gwi ciana muthuri ucio wagiro ni gukorwo kimwira aroke thibitari. Are you for real? Yes, muthuri ucio na thina ungigathuone na mutikambie kuhura tondu riu ni mwamenyeka tondu riu angimenya riu to ni ndamenyeka riu akwanjia kwihitha kana akorwo ndarithia kioro arithia nyunjure wake to ni aramenya but ikingikwira muthuri wakwa murata kana mwiroreri wakwa ni ati tiga kwihitha because tungiagona ithu kumenya mathina maya tene kana ona rira mutumia we ona ndurura note urona ni kawaida nogo no ure matauma maiganu nikio maraitika thi no ucio ni thina ni tondu wina thina turawita wa weak stream mathugumo maku matire na pressure iria agire gukorwo ikiigana ni kuonania in fact ndurahota kuonoria kahinda gothe kwina mathugumo maria maratigara nduragia na retention iria mwisho ingicungiriria ugie na ki na thina uria tugire ona wa thakame thiini wa mathume wataja point yakwa number 4 andu ingi ni magia na thina twitaga urine retention no ho ngukaga na yukaga ugura igu tugifundithia wona mathumu no manjie kwaga pressure we ukona tario maundu ma kawaida no mwisho tondu ougo marathi magite pressure maraumite hari ikinya ria kwa mbere ri ni makinyire iratu-ini ria kwa ri he handu magakinya ona mage kuma kana hihi makinya handu maumage matata na niho tukauga mundu ucio ni aragia na thina twitaga urine retention. Point number 5 kana symptom kana dalili ya gatano ni thina twitaga urine incontinence. Rĩrĩa turari urine incontinence wangeci ni kuga mathugumo kwiruta na kwaga control marauma involuntary pa nona watutheka nawe ngiukira ha akwa gikinehirie na ni ukoraga atumia makiuria kana ona thu niki gikinyaga ona ingikorora kana sneeze kana njiki undu ringi njoe kindu kiritu nyonaga mathugumo makwa ni mararika no tuguka tuone kira kiracungirira koguo he andu ingi mako magithi kundu ugakora ni arekira pant liner o rather ona ni arekira pad ti tondu ena thina wa kahinda gaitu no ni aramenya in case no thie hehie ki nguo na andu no marikuria ati na nguo yaku no watho ni wathukia ni ndu uikarire nikio uikarire korwo ni mundurume mundu ucio akuaga mubuto kana iri tondu nimenya ethabari no makinya meke atia merute acio mundu ucio akuma gwitu na ikuru aigakinya na tirum koguo aratengera bata uri hego tondu nguo ni hehi maturaga na nguo njiru na maturaga manungaga mathugumo exactly so now kamunungo kau thiini wake niki gakumwikira kindu twitaga low self esteem ndagathie handu ngari ni aiguikange ye nona number 6 kana dalili ingi ni thina twitaga ukuigwa watu guthi kahinda kanini ugakora mundu ucio akwa ni njigua ruo muno ni ndatua guthi either ndi mutumia
kana ndĩ mũndũrũme nĩ njiguaga ngĩcinwo nĩ kahinda kana nĩ njigua ruo korwo nĩ mũtumia ũkona atĩ niĩ ndirenda kũnyua tondũ nĩ ndĩramenya ndatua gũthiĩ bata ũrĩa ngũturwo kana ngũcinwo na kũrĩa njĩra yakwa ya bata mũrarako kiugo kĩu nĩkĩo ngwethaga. Number 7 arĩa marandĩka ndiũĩ kana nĩ hetũkire gũthiĩ ngiugaga ũyũ ũkandĩka nĩ kĩndũ kĩngĩ tũgũkora mũndũ ũcio nĩ ũrakorwo korwo nĩ mũndũrũme rĩrĩa agatũrwo kwa ũhoro kana rĩrĩa arenda kũng'aũra mũndũ ũcio akwĩraga niĩ ndakinya nĩ ejaculation njiguaga ruo na nĩ handũ ha ruo nĩ ikeno mũndũ ũyũ ũgakora rĩu ĩkoragwo ĩ opposite nĩ arenda no nĩ ruo mũico nĩkĩ kũmũhe akũgĩa thĩna twĩtaga erectile dysfunction tondũ tũugo harĩa kana kageraga noho mwanake aragerera na rĩu harĩa aragerera rĩ nĩ hagĩire na thĩna njĩra ĩyo kũmaanisha nĩkĩ hareka nĩ araigua ruo kũrĩa rĩngĩ nĩ kũgĩire kĩronda kũrĩa nĩ kũgĩire njĩra ĩrĩa nĩ kunderire so the moment the semen shirapas nĩ kĩa kũigua nĩ ruo so mũndũ ũcio nĩ kĩa kũgĩa fear ya sex mũndũ ũcio ũkoraga mũtumia mũthongera akauga atĩ na nĩ mũkoretie thitima kana tũraga arumĩtwo uma kũu no ahĩtũkĩra kwa maraĩ kũrĩa ũrauma mũndũ ũcio wonaga atĩ eci tu mathaa arenda kũhetũkia na ti mathaa araimagine ndĩrenda ngore mama ekĩte atĩa akomete kana ũkora nĩ arahe shughuli reason nĩ araimagine okay I'm okay thĩinĩ wa gĩkĩko ndĩ sawa but the problem nĩ atĩ the climax handũ niĩ ngona gũngĩkena mau no mathĩna ma mathugumo macio no mathĩna marĩa maragĩa na ũtũngĩũka on the other end nĩ ũkoraga na atumia arĩa magĩire na njĩra ĩyo nayo nĩ ĩgĩrie na thĩna nĩ ũkoragwo na angĩ nĩ magĩa na kĩndũ twĩtaga painful sexual intercourse na nĩ ũkoraga atumia makwĩraga atĩ na niĩ ndiguaga ũrĩa mugaga andũ makenagĩra hiko ndigagwo mwaragia ũhoro wake tondũ niĩ gwakwa nĩ ruo you are like ũgathiĩ over the counter wakĩrwo he ka gel we tũtigũkagweta he ka gel tũgũkũhe gaka geria nako wone but still wakorwo na wageria na gel ĩrĩa rĩ nĩ tondũ hena thĩna wĩna kũrĩa thĩinĩ ũrĩa ũracũngĩrĩria nĩ tũgũka kuona nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio ũrĩa ũcũngagĩra mũtumia kũiguaga ruo handũ ũkorwo ũgĩkenerera rĩrĩa wona mũthuri waku ũkona tarĩ Jehova oka ũrigaga oka gwĩka atĩ ũyũ oka kũnina koguo acio nĩ arĩa aingĩ makenaga rĩrĩa aigua mũthuri wake wĩra kĩ kũraya kana nĩ acererwo kana nĩ acererwo rĩu arĩa makorwo makĩrwo athuri macererwo kũigua wecererwo we waku ũcio andagenegenaga the moment andũ aingĩ maranegena uma kũthambita augaga atĩ nĩ weka wega nĩ gũka ngũhiũhĩrie tũirio ũkome tondũ nĩ aramĩa ndarenda the next no njĩra ya mathugumo ngĩrĩkia tũgũcoka harĩ o mũthuri ũyũ nĩ ũkoraga athuri acio nĩ maragĩa na kĩndũ twĩtaga blood in the semen kana mbegũ ici ikaumanĩra na thakame so andũ aingĩ nĩ makoragwo na nĩkĩo tũrauga twambĩrĩrie tuga atĩrĩrĩ thĩna ũyũ nĩ mũhithĩrĩru mũno ti thĩna ũngĩkorwo atĩ ũkĩarĩrio na kũu kĩng'ang'a-inĩ kana andũ magĩcia ta imagine ndĩ mũndũrũme njũke ngwĩre atĩ na nĩ ira ndonire ndauma arakwĩra atĩ kora ebũcire korarĩ na kairĩtu kaĩ warwarire so rĩrĩa koguo maũndũ macio mũndũ agĩaga akehingĩra no mũthĩ wa ngĩci nĩ ngwenda tũmenye nĩ mathĩna marĩkũ mangĩcũngĩrĩria mũndũ kũgĩa na ndariri ici ciothe twarĩrĩria no mũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria thĩna twĩtaga neurogenic disorder na rĩrĩa tũrarĩ horo wa neurogenic disorder nĩ kuga atĩrĩrĩ the blunder tũkwambĩrĩra ũthũngĩ tondũ nĩyo ĩraruta kĩ kahinda gaka kana tũkũmeta o mathugumo na nĩguo mwĩrore witũ na mũthikĩrĩria witũ akorwo akĩerewa wĩra wa blunder hatirĩ mũndũ akontrolaga we ndũngĩcontrol atĩ ekenyue maĩ maya rĩ ngĩrĩkia ndeng'ere bata the moment yakinya the signal ciatũmwo thĩinĩ wa brain you find yourself wathi bata koguo nĩ korwo na kĩndũ the coordination yayo rĩ nĩ nyamũ njega mũno nĩ ndĩraigua bata na no njigue ndĩna mũhaha ndĩkie show thiĩ bata no rĩu nĩ gũgĩaga mathĩna marĩa mokaga gũthũkia the sphincter ĩrĩa hotaga gũcontrol and the blunder mass wall ĩrĩa hotaga gũcontrol indo icio igĩrĩ kĩndũ kĩa mbere the blunder mass wĩra wayo nĩwe ĩkakĩrĩtagwo contraction nĩguo the sphincter relax mathugumo makauma na nĩkĩo wathiĩ bata ũgĩtũkora twĩ WhatsApp na TikTok ngakora wangeci no dance ni kũrĩa mwena wa TikTok so ngũrĩkia ndĩ thimũ-inĩ kana thikũ ici ndĩkorwo nĩ tũrathiĩ na thimũ kĩoro no ndũngĩkora mũndũ wĩna thĩna wa mathugumo ena thimũ kĩoro tondũ nĩ gwĩthikĩrĩria
uria marauma machine iraruta machine coordination ni twikire poa right so ni wino turameta nigu mundu agia na thina turawita wa neurogenic blunder ni kumaanisha there is malfunction the coordination ya the two ni poa so hemwe gukorwo gituma message kana signal mbere yengi so ikagĩa na kindu itagwo confusion na nikio muthi ndirenda tukorwo tukirora maundu merĩ tu umuthi gwira turore kindu twitaga urine incontinence na turore thina twitaga urine retention right yes iyo riu niyo topic riu mathigo macio mangiraigwa mathu infection iroka tugucingwira kuu gatagati yes tukwambiriria na iriku ino tukwambia na thina twitaga urine incontinence right niguo mwisho tukorwo tukimera muroke thibitari kaini ututeithĩtie mai yes ati ndo urine incontinence ugigathi thibitari mwiroreri wiro wina thina tunawita wa urine incontinence kiuria kirene ni kuga atia na niko njuka tugathoma tukamenya ona wiritwo ni ukumenya ha tuga wangiciniu mwiro waku ni uri kindu twitaga control ona muthi ngiria irio citairwo ni gucokana kanua tondu ni kuri the sphincter ire controlaga rire ciaithira ona riria ndenda gutahika so there is that will make a good coordination then wa mwire waku nawe niguthi kahinda kanini the muscles ciaku and the nerve the coordination no nginya cikorwo ci right so emwe fail the other one ni aremererwo true ingihinga maniuru ri no hote kuhingia na kanua no ngukinya handu njiguo ni ndirahihia na hinya tondu ndiagiru ni gukorwo ngihihia na kanua no theci no twari ukore ni ndiraria na but I don't know uria ndira breathe the coordination is good right now the problem ni yukaria mathubo matua kugia in fact the other word ya thina twitaga incontinence ni kuga mundu ena kindu twitaga urine leakage na no imagine handu hararikiti handu hangihota kwiripia heika na turaredio horo ana guku thiini kuri otaramenya niko kuratumogie na leakage ino na niho tuaga urine incontinence ni mathugumo kwiruta meika kana ni tumetaga involuntary meika indo igwa ndiratheka makagamba pu ndiguo ndatogwo sneeze oria ndirekera pressure nda nogo marathi namo make na no maya utangihota kuhold pia kuri na kene mundu utangihota kumaha gukinya hari niwe ukimenyire horo niwe incontinence ndungi mahold nacio ricio ni woingira thiini wa kilo tureta ndariri right yes niki giki kituma ingigwa kahinda kamuira nginye bata ni maumire koguo andu acio ringi he nguingi matangikorwo mena cio tondu ingigakinya ni kurutwo mathira ni mathingicanire na tugucoka the same issue ya urine incontinence right na twambe turore atiriri urine incontinence ino ri ingicungirwo ni mathina mariku kana no twetira neurogenic blunder ingirehwo ni ki rugamira hau turathi na mbere na kunyitanira na Dr. Betty na ni muge muno athia na mbere na gutuguthomithia ukaigwa ndakwiririe atiriri kindu kia mbere kia mundu kuhona ni kuigwa na ndagitari ucio ni aranyitoria njiguaga ungikaingira thiini wa ndagitari thiini wa thibitari wiigwe mundu ahonagira o kuona ndagitari na kuigwa uria arauga riu Betty ri atumaga tumenye oguo turaigwa ni atia na thina ucio umite ha nigetha tucokererie ri ni gukorwo agitwira tuguthie atia mathina mau ni mariku na tukuhona atia tondu no nginya tuhone in the name of Jesus tugathie haraya twambe tukunde mai tucokererie Kameme TV. What happens when a perfectionist and a powerhouse fall madly in love and bring their young, fun, and fabulous kids? You get a perfect blend of family and comedy. Watch Come We Stay, a brand new comedy starting 11th January at 7:30 p.m. Only on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163, GoTV channel 3. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha.
Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Munabii Reverend Maina wa OTC anyitanire na kanitha wa Born Again Evangelism Friday no mweri 19 Januari ni maragwetera kesha nene iri gakorwo rwai bypass stage. Ndungata cia Ngai aria ni hamwe na Bishop Dr. JJ, Reverend Mwangi Zakayo, Reverend Kiongo, Pastor Ben wa Karatina, Pastor Meruge Edition, Reverend Jenny wa Waithaka, Bishop Omea na Gigi ni magatutungatira. Kigoco gigatongorio muigai wa Njoroge, Hezen Ndungu, Chege wa Wiri, Karagwa wa Muraya, Mary Lincoln, Waboi wa Njora na Martin wa Janet and the band. Thimu ya kesheno yumite Ezra 8 muhario 41. Nitwehinge ikuri irio niguo tuhote kwenyihia mbere ya Ngai witu tumuhoe atugitire ithwe ciana citu nindo citu mwaka uyu. Ni undu horo makiria hura thimu namba 0723 006 332. Inyuothe muri anyiti ogeni. Tugicokereria ringi ni riri na ugima tabarira iria tukorwo tuharirio ni J Muchai na ke director agikorwo mundu gitwo cha mutwina Dr. Betty in the house agithii na mbere na gututhomithia uhoro wa mathugumo thina wa mathugumo uria thenitie andu aingi muno andu magakorwo na low self esteem andu magakorwo matingihota guthie handu andu mageciragia ni weteire na ti kwenda gwaku andu makaiguaga ni unungaga uru na ti kwenda gwaku we withambaga na ugathera ni ihinda ria kuhona na Dr. Betty tugukinyite ha ndagitari mathina tugukuroraga thina wa mathugumo kwiruta kana kahinda gukorwo ni kararika na tugwa ucio ni thina kana ni it's not a disease but ni symptom ya condition mundu enayo na tugatiriri no ega kurora isturashita what are the causes ya thina turawita neurogenic blunder. One, thina tuwitaga infections. Infection ndo thi okerwo ina infection ugathondekwo but sometimes igakorwo ni so recurring na ugakorwo treatment na thina ucio ndurathira. Number 2, no irwo ni thina tuta diabetes. Koguo cukari uyu no atukirora ri ni ukoragwo ukihutia maundu maingi muno maingi muno koguo turahingo ciothe mwiroreri wakwa wewe na thina wacio tiga gwikaraga ukiwa no dawa uranywa na no amenyire ni iriku wandikirwo no wega guthia thibitari na niguo ndagitari wakwa akora kirora kana hena mathina mangi ungikorwo winamo wenda kuenda ndagitari cukari no utume ukorwo na thina wa mathugumo ni tukurora ungijetikiri no ndi wambirio ho niguo tukorwo tukirora icingi. One, cukari ni kiwikaga kindu kia mbere twiraga mwiroreri witu ni ati cukari kana riu na thina twita wa diabetic uncontrolled that are uncontrolled ni kuga atia ni kuga when a patient yo na kona kindu twitaga unknown thina cukari no diui koguo ndire treatment ini rirera korwo iguru ri the complication ira ikaga itumaga ndugi makana thina twitaga neuropathy na ndia turari horo wa neuropathy ni kuga itumaga ndugi makana thina twitaga wa nerve damage. Number 2, patient yo na akorwo dawa-ini but the moment tureka test ira turoraga how controlled sugar yake hana ugakorwo still iguru. Another cause kana complication yegekira ni thina tunawita wa neuropathy. Na rĩrĩa tũraria neuropathy ni turoga ni nerves nino turamita the blunder kana nino turamita thũngĩ yaku ya mathugumo nĩguo ihote ku function proper kana nĩguo ihote kuruta wĩra wega nĩrandithia nyamũ tũraciĩta nerves nĩguo the signal iria natũmwo to the brain and back to the organ iko ikiruta wĩra na nĩguo sphincter ĩno ihote kuhinga na kuhingũra the nerves is involved. So the moment wagĩa na thĩna tũrawĩta wa neuropathy kana nerve damage itumaga andu aingi a cukari makagĩa na thĩna twĩtaga spasm igakorera ino so ndiramenya riragirwo ni kuhinga na riragirwo ni kwiruta ni kuhingura. So the moment yage na confusion ni uko mundu cia raikara agitengera tengeraga
kahinda na nĩ andũ ingĩ yokaga symptom ndĩrĩa ruo ndĩna cukari nĩkĩo ndĩikara ngĩthia kahinda maita maingĩ no ndĩramenya ingĩaga gũtuĩka those are symptom ĩtũmeraga ũngĩigua wĩneyo teng'era wone ndagĩtarĩ kĩndũ kĩa mbere ũthimĩrwo cukari kana we wĩna cukari na nĩ ũrekora rĩngĩ nĩ ũrauma maita maingĩ mũno preferably tũngĩrora athuri no tuge hata ũkorwo rĩngĩ na thĩna wa prostate no ta ũkorwo na prostate we kwĩthimi icio ciothe ciĩ sawa kĩrĩa kĩracũngĩrĩria we ũgĩe na thĩna tũrawĩta either frequent urination kana gũthi kahinda maita maingĩ kana ũgakora kahinda gaku karauma kahora tondũ tugire no ũgĩe kĩ ũgagĩa na nyamũ twĩtaga underactive bladder nĩ kũrĩa ũrakora kahinda gaku ke very slow na rĩrĩa yatuĩka very slow nĩ kĩgwĩka that's a moment patient agagĩa na thĩna tũrawĩta wa retention to karathi kahora mũico kahinga number 2 ĩngĩcũngĩrĩria mũndũ agĩa na thĩna wa mathumo kwĩruta nĩ mathĩna ma spine na nĩ tũmahutĩtie kahinda kanene wa ngĩci no nĩ tondũ wa mwĩroreri ũrĩa rĩngĩ akorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ mũthĩ mathĩna maingĩ marĩa macũngagĩrĩria mũgongo wa kĩanda na noho ngũka gũkwarĩria we mwĩroreri wakwa ũkoragwo ũgĩturwo nĩ mũgongo ũgathiĩ over the counter ũkaheo any type of pain killer no ndũramenya the source kana kĩhumo kĩrĩa kĩracũngĩra ũgĩe na mathĩna wa mathugumo wa spine mũico wĩkorage rĩu mathugumo nĩ manjia kwĩruta kana nĩ mahingana mũico tũgĩteng'era thibitarĩ tuigua wĩna thĩna wa higo harĩa tũragũteng'era wĩna thĩna twake dialysis nĩho tũragũikia na haha nĩho ngũka tũhote kwerethera hau ũrĩa ũngĩambĩrĩra kũgĩa na thĩna wa spine ĩcũngĩrĩrie ũgĩe na mathĩna ma mathugumo mũico yũke thũkie higo ciaku yes na tũgũtia mathĩna matatũ mũthikĩrĩria mũno we ũthiaga mwĩroreri we ũthiaga ũkĩrwo wĩna thĩna twĩtaga arthritis ya spine kana nĩyo twĩtaga degeneration kana ũngĩthiĩ thibitarĩ nĩyo twĩtaga wĩna thĩna twĩtaga wa lumbar spondylosis ĩyo nĩ kuga mũnyiginyigi waku na kũrĩa nĩ ũgĩire na thĩna na nĩ wagĩrĩire kũgĩa na kĩndũ twĩtaga tear and wear ririkana wega noho nerves cigereire so no ũgĩe na thĩna wa degeneration nayo the disc kana the vertebra she collapse kana inyihe to a point she reduce shikomere nerve ĩrĩa ĩgereire harĩa mũno ĩrĩa tũmĩtaga nerve root kũmaanisha mũrwaru ona agĩa na kĩndũ twĩtaga nerve root compression nerve nĩ yakomerwo assume nerve ĩrĩa ĩratũma signal kuma harĩa mũnyiginyigi ũke control the bladder nĩ yakomerwo kũmaanisha the bladder nĩ ihũrire signal nĩ itũmirwo no ya gũka kwa empty rĩ nĩ kwamire nĩ regire gũcokio ũhoro mama ko nĩ kĩoneka mũndũ akwĩra atĩ na niĩ manjigua gũtinda ngĩthi bata na ndirĩkagia ndĩraria wĩ mũtumia na ngagwa wĩ mũthuri kũmaanisha when you have nerve compression ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria no twamĩta degeneration ĩrĩa ĩngĩũka nĩ tondũ wĩna thĩna twĩtaga spinal stenosis na ngĩuga spinal stenosis nĩ ũka nĩ tondũ either wĩna thĩna wa disc bulge the spinal canal ĩkanarũ no na nĩho cords cigereire nĩkĩ cieka nĩ ciahihinywo so the moment harĩa agĩrwo nĩ gũtũma the signal kana harĩa agĩrwo nĩ gũtũma the report ndĩkinyia na njĩra yagĩrĩire koguo kwĩna kĩndũ twĩtaga impairment niho wigwa mũndũ ũcio rĩrĩ ĩkinyire so the moment ĩrakinya report rĩ nĩ hingo rateng'era kamũira ũkinye mbere ya metha ĩno wa ngeci me magũrũ na ndĩraciumwo nĩ mami kũmaanisha ingĩona nĩ ararikana mathugumo nĩ mararuta tũkorwo tũkĩ-associate thĩna ũcio na ũkũrũ na nĩho njĩraga in fact my mom nĩ ndanotĩte thĩna ũcio niĩ ngĩthi kũmũ approach tondũ nĩ ndamenyire ti kawaida ũgakoraga gũkũ rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ kwĩhura arehura no ndũramenya atĩrĩrĩ ona ti bata uma maikũrũka mathi magũrũ kumbe the moment ya kwĩharagĩria gũthiĩ bata nĩ tondũ age ĩno ĩ igũrũ mũno ndangĩhotire kũgĩa na control na nĩho ngwĩrire that's a symptom ya mũndũ ena thĩna tũrawĩta wa urine incontinence number 2 rĩrĩa mathugumo maya matigara kana matirauma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩho ũkoraga mũndũ ũcio ũtukũ ũkaga tũgagũthima na ĩkenyambe njoke mwena wa thuri ũkaga tũgagũthima thĩna wa cukari tũkona cukari waku nĩ mwega ũkaga tũgagũthima mũthiori nĩyo twĩkaga test cia prostate kona prostate ci nĩ njega tũkenda ku understand gĩtũmi kĩrĩa kĩracũngĩrĩria we ũkorwo ũtukũ nĩ ũrokĩra maita maingĩ nĩkĩ tũkoraga ona mũndũ ũcio nĩarakwa na nĩ ndĩ thĩna wa mũnyiginyigi hau niho tũgũtũmaga mbica nĩguo tu understand problem yaku ndĩroka nĩ tondũ wa bladder ĩroka nĩ tondũ thĩna umĩte mũgongo the nerves ciaku nĩ ngomere iria iraremwo nĩ gũtũma signal the right time the coordination is poor mathugumo magaikara kĩ
higo-ini, I mean thĩinĩ wa bladder. Now patient yo tũrĩ o mũnyiginyi no tũrĩ oka tũgũkore we wa mũthiori naguo tuone ũrĩa no ũrĩthũkia higo citũ. Na tondũ higo no ĩraruta wĩra yo ndĩrĩ ĩramenya kũrĩa thĩinĩ wa bladder kana thũngĩ nĩ ihũrire, so no ĩraruta wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩruta, nawe ndũramenya bladder yaku nĩ ĩrehire thĩna kana spine nĩ ĩrehire thĩna ĩrĩa ĩcũngĩrĩire rabi ĩtirahota gũkinya information na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo no ndĩranyua maĩ, no ndĩranyua cai na no ndĩrarĩa, koguo the bladder ĩkaihũra. Na mundu ucio akwate ni mandiraigwa ngina hata ingĩatuka nĩ ũrĩa ndĩraigwa the bladder is full. No ndathiĩ-rĩ matirauma mareruta o tũnini ona ngĩkinya nĩmo mareruta ona ngometie ũguo toro nĩ mareruta. Twĩ hamwe? So mũico ũngĩaga kũmenya-rĩ the kidney will soak kana mũndũ akũgĩa thĩna tũwĩtaga hydronephrosis. Kidney ciaku nĩ cihũrire maĩ ũgĩthiĩ thibitarĩ ũroka ũkerwo nĩ ũgĩre na thĩna twĩtaga chronic kidney disease ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria andũ aingĩ kuona na kidney failure. So nĩ twendaga kũmenya ũngĩgakinya kũgĩa na thĩna ũrĩa-rĩ wambere wĩna mathĩna marĩkũ, nĩ mathĩna marĩkũ, tondũ higo itingĩbĩria ũguo, nĩ very sensitive mũno but itingĩbĩria ũguo. Another continence kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ mũtumia nagathiĩ gũkorwo akĩonana na mũthuri wake. Get me right haha. Tuikeno-inĩ na niake ndĩhe example but ikeno-inĩ ciake but the moment nĩ tondũ na mathumo nĩ mareruta o hingo mũthuri ambĩtie rwĩmbo makauma meika. Yes, na tire twĩtaga squash tiyo gatũnyite haha he andũ makona icio natural njega. No maya nĩ mathugo mareruta rĩrĩa mũtumia ĩgongo-inĩ. Koguo mũtumia nĩ arĩkinya handũ mũthuri ũkona nĩ ehera tondũ akĩrigwo te hingo makĩambia gũkĩrĩa keki nake number 2 nĩ eheire rũtha rwa gũka. You know, let me give this example that when a man is having sex mathumo matingiuma no nginya ma pave way nĩ tondũ he wĩra ũngĩ woka wĩra ũyũ warĩka-rĩ naguo ũkehinga nĩguo mũthamaki nake ahĩtũke. Ona ngari nĩ rabi ũkĩhetũka tũgũkĩhingĩrwo ambe ahĩtũke nĩguo athiĩ wĩra mũnene ũracukĩra bũrũri. So gũkagĩa na that poor coordination. So mũtumia ũcio nĩkĩ eka nĩ agĩa na poor sexual life. Nĩ ndanjia gwĩtigĩra mũthuri nĩ anjia kũmenya na rĩu gwĩka atĩa ũrĩikaraga nyũmba no ndũramenya nĩ wagĩire thĩna. Namba 3 ĩngĩcũngĩra thĩna ũyũ twĩtaga stroke nĩ tondũ wa poor blood flow thĩinĩ wa bladder yaku no ĩcũngĩrĩrie pia mũndũ ũcio ena thĩna wa stroke kuona mathumo make matirauma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wagĩcindĩ mũndũ wa mathaa to nĩ tũmenyete twĩna tũrĩ andũ mathaa ngwenda kũhutia a briefly thĩna tũrawĩta urine retention to nĩ tuona ũrĩa tũrawĩta wa urine incontinence kana mathumo makwĩruta ũrĩa mangĩkorwo magĩũka. Urine retention nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga mũndũ ũyũ nĩ akũiguĩte na bata wa gũthiĩ bata mũnene I mean kahinda but the moment yakinya harĩa-rĩ gagakorwo gatirauma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩho ngwaire mũhiano thikũ ici tũrathiĩ nginya thimũ tũkaingĩra Facebook we warĩkia no kuma ũgathiĩ but mũndũ ũcio nĩ aragĩa na kĩndũ gĩtagwo delay. Nĩguire kahinda no gatiramba kuma mbire gũgeterera. Angĩkorwo nĩ hingo ya Elijah no oragio atĩ ndũkĩmũria kana thabarĩ akinyĩte ha agĩũke tondũ aragĩkũiga ndagĩka 3 ũngi atarĩ aroka. Mama, you see, but nĩ kinyaga handũ hangĩ na nĩ tugaga ĩno twĩtaga urine retention. They are in 2 types. Hĩrĩa twĩtaga partial. Partial nĩ kuga nĩ marauma tũnini na nĩho kwa mũndũ ũcio nĩ arokĩra maita maingĩ pia. Number 2 hĩrĩa twĩtaga complete kana twĩtaga total nĩ kuga nĩ mahingire piu completely. Ha nĩ ũkoraga mũndũ ũcio nĩ arekĩrwo catheterization to nĩ akinya handũ mathumo nĩ maikire atĩa nĩ mahingarire. Na no wega kwĩrora atĩrĩ ũngĩgakinya ũkore mathumo maku marauma manini matirĩ na pressure kana nĩ makinya handũ mauma matata-rĩ nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩkorwo wĩnaguo hihi we ũtarĩ ũramenya. Thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩnaguo gĩte wa mbere nĩ thĩna twĩtaga wa BPH na rĩrĩa tũragweta thĩna twĩtaga BPH nĩ thĩna wa prostate. Na rĩrĩa tũrauga wĩna thĩna wa prostate kana prostate enlargement mũno gĩkũyũ gitũ kana ũrĩa ũngĩthiĩ ũkaigua mũndũ agĩkwĩra nĩguo twĩtaga mũrimũ wa mũthiori. Na no wega kũrora atĩrĩrĩ prostate ĩkinyaga atĩa ĩkahingaria mathugumo. Wangĩcithikĩrĩria haha ũngĩrora harĩa prostate ĩrokĩtĩtwo tuga it is located beneath the bladder. Na rĩko tiga mũndũ tima na bica tũngima no nĩ ngenda mũno wone harĩa prostate ĩrĩ. So rĩrĩa prostate yanjia kũimba exactly rĩrĩa prostate yanjia kũimba ĩhinyaga njĩra ya mathugumo kana mũberethi wa mathugumo koguo mathugumo nĩkĩo maraga kuma
mena pressure nikio mathumo marauma kahora nikio rathi batoka igo we muihuru no matirauma ningiaga kuroro wega nikikaga nikuhinga to ni ibire pio ni aita njira ya mathumo. Number 2 ingicungiriria we ugie na thina wa urine retention ni thina twita wa kumiro ni kioro kana ni twita constipation. Kumiro ni kwega ti kwega mwiroreri ni tondu no wone ni kawaida ni uranywa mai ni uraria mboga but unfortunate ugakora bado kioro ni kiroma. That chronic constipation no nyende ukorwo kirora haria njira ya kioro iri na haria the urethra iri cikuhaniriirio. Ria tuthia kuheo ciana ni tuwi wigua urenda gutengera bata ndagitari akame we ti bata urenda guthi gutemwo na kioro. But now tondu cikuhaniriirio in fact hau no karaini kanini nigacira kanini in fact tugetaga is like ndetaga gothi gaka karia gatigithanitie mwena wa kioro na mwena wa fata munene. You mean dagitari mundu no akorwo na thina wa constipation cungiririe mathugumo igiikorokire so kioro haria kioro kire nige kwa mirere so mundu akwiraga atiri ningithi kioro ri nyonaga rimwe ndina thina umwe ngigeria go push kioro kiumere na mathumo makarika. Kana ingikorwo ndina kioro kiu njigwe ri ndatwa guthi bata nguiguite ndina kaida kanini makaga kuma. So chronic constipation is another cause irengicungiriria ugie na thina turawita wa urine retention. Thina ungi ukijitikire kindu twitaga pelvic masses. Nire tunare pelvic mass ni mathina kana growth mostly guhutia fibroid mona watu tondu ratirahutia thuri muno. The fibroid ni ndu wa pressure na hali iri no ikinye hando ikomere kana ikorwo ni ikurukitwa point ndurahota guthie kahinda. Kogwa tubigine mathia makarondero ndina afraid ukaigno fuatagira ndagitari waku na niguo menye uri oguteithika tondu fibroid themo irathie kinenehaga irikinya hando icungiririe we ukore ndurathi kahinda. Number 4 da imagine atiriri ndagitari uria mundu aheagwo dawa cia kiria umeririe ma ati wina kiria infection na ni fibroid hihinya. Exactly. Oh Lord. Na niho tugire atiriri hianire ndariri ugakorwo wina cio kagura dawa over the counter tondu wina wethe mathina maria tuhutire ma mathugumo. But the problem maybe it is not infection. It's not even related to the but now these are problem. Mathugumo matono maraikara na matirauma ri megukuhe infection. What will happen due to the retention it creates a good gland for the bacteria to reproduce. Imagine okete omothe muthuri wakwa akora wangecia nogire okia kuhumbira wandu kurikana kuria rugari wagiuka na we no ria na kuthini kwina rugari ri nikigwika infection UTI ni oka na nduramia wina infection we no tutauranywa ikwaje guthukia ki the wall of the bladder ugia na thina twitaga ki cystitis. Unywe dawa cia infection ihone no fibroid no ihinye kana munyigi na absiria ni ile thina kana kioro giki kiri oho. That's why ndirona andu makiuria atiriri ngoragwo na thina wa mathugumo njikitwo operation ta 10 na ndire ndahona. Oh Lord. Kijitikire thina wa muco ngicungiriria mundu agera thina wa wita wa urine retention thina twitaga urethral stricture ni kuga njira ya mathugumo igathi igeka atia igakundera na no ekunderio ni maundu maingi muno. One, catheterization. Ungirona hare catheter karathie ni kare namba ndungikirwo wini so the moment iragera no ithie gikaga igitihagia kuria. Number 2, infection ino we urarwara ikihonaga ni tumaga andu ingi makagena kindu twitaga scar tissue. Scar tissue ni kuga atiriri thaici ingigwa nyunuke haha ri hatikogia kiibo kawibo eketu scar the scar na ikahona ningi gaconoka ikahona igiconoka so nikirathie gikanjira ini ria mathumo ni gukundera. So that's another thing area ikiuka ti tondu wina prostate ti tondu wina thina wa nerves na tondu wina thina wa constipation inoka ni tondu ni ugire na stricture iri affect both. Tondu gigia na infection iyo mutumia nduraga thibitari miaka igana ona ri ngahona ningi igoka infection ngahona igoka it will happen but mostly it affectaga athuri. Ya mwisho ire ngirehe thina wa urine retention ni thina twitaga hypertonic pelvic floor. Ucio ni tu haha ri nuona haha he maso thaka muno no ngenda kwaku gukenia muthuri ndigutinda ngikwira ndagitari oria atirika uyu ndagitari ari turuma na githungu tuikarite haha he maso cia bata muno na sometimes kira githia na mbere ri no cikinye handu
igie thina iremwo ni ku coordinate na njira ĩrĩa yagĩrĩire. So because of that hyper, the word hyper nĩ kuga tie so high gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Na nĩho hangũka njugi atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ tondũ nĩ agire na that problem rĩ, ikinyaga bado the bladder itself rĩ, ikaremwo nĩ kũ release mathumo, ikĩgĩte ũguo tondũ gũkũ ĩgagĩthĩtwo atĩa. Can I give an example? Assume ndoka kũrĩpwo. Kĩndũ kĩa mbere ndagĩa na tension, nĩ ndamaka, kĩrĩa gĩoka thĩinĩ wakwa nĩ kĩndũ gĩtagwo fight. To no nginya ngoro kĩndũ kĩa mbere kwamba kũnyitithania magũrũ nĩguo mũndũ agĩoka rĩ hatirĩ. So penetration yake ona gĩgakinya nĩ agũka rĩ gũkorwo very painful. So nĩ kũthiaga that pelvic floor kana thũci igakinya handũ ikagĩa na thĩna ũcio tũrawĩta hypertonic, ikaremwo nĩ kũ relax. Igakorwo ki nĩ very tight. Na niho ngũkaga gũcokia njuge atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ngina o harĩa tugire eno turoka retention nĩkĩ hokaga ngina mutumia ũgakora akwĩra atĩrĩrĩ, niĩ twatũkũthi na mũthiro wakwa njigua ruo ciahota gũkorwo those muscles nĩ tight to a point tireka atĩa itirarĩka. And you understand very well rĩrĩa gĩkeno gĩoka mwĩrĩ wothe wamba gwĩka atĩa, ona mahĩndĩ matikoragwo ho ndũmaiguaga nĩguo ona rĩu ũmemenya meho warĩkia rĩu ũkoraga rĩu handũ maku marĩ relax na wĩrekererie ũmenyaga nĩ ũrĩ mũgongo baadaye. Ũmenyaga mũgongo Mongo ukaga ruko you know ona ndoiguaga maru mathiragira haha horo-inĩ no rĩu ũkoraga atĩrĩrĩ hena mũgongo ena thĩna ũyũ nacio gũkũ nĩ cituĩkire tight rĩu ũnathi harĩa aza we mũndũ ũmetagwo force mũtumia ũyũ. So what will happen, mũtumia ũcio atigwaga kĩrena kĩhiko gĩake arĩkinyaga handũ wa gũcambũkaria wega mũno cukuru rĩra performete mwana arathikũ wakinya nĩ rũgano rũu rũngĩ ũkona nĩ acenjia thura akwĩra ndĩrona. Let's go to the treatment tondũ rĩu mathaa nĩ mathira ndagĩtarĩ. It's a very beautiful topic. Ona ndigwĩciria nĩ twamĩrĩkia. Sure. Treatment ũnditamainaga ũkwambĩrĩria mũrwaru ha? Mathĩna ma otagwo tauga rĩ, ũkaga ũkamba gũthikĩrĩria nĩkĩo tugaga atĩ that's why we consult. Right. Thikĩrĩria mũrwaru hawamba ku understand ona ngwambĩra menya kana wĩna thĩna wa cukari nĩguo hote kũmenya thĩna ũka naguo kana ũtuĩke associated nĩ tondũ wa thĩna wa neuropathy. Number 2 tũngĩkorwo wĩ sawa rĩ mũndũ ũcio nĩokaga kwĩra na niĩ nĩngoretwo ngĩthondekwo mũgongo but pia mathugumo ũkagĩa ũkona hena correlation karoka mũgongo neno. Mũndũ ũcio ũkaga kwĩra atĩrĩ niĩ ndĩ mũthuri rĩ nĩ ndĩraigua ngĩtengerio mũno nĩ mathugumo. So for me besides gũkorwo icio ingĩ ciothe nĩ twarora no ndĩrĩkorora kĩndũ gĩtagwo prostate nĩguo hote ku understand utari na mathina mangĩ wahota gũkorwo no prostate nĩ ũgĩra thĩna ũcio twĩtire wa BPH na tuaga prostate ndũgetigire gũka thibitarĩ rĩrĩa tuaga wĩna thĩna twĩtaga BPH nĩ kwa benign prostate hyperplasia nĩ kwa nĩ non cancerous no wĩimbo tu wĩ harĩa ũratũma mathumo mae kuma wega magacũngĩrĩria kũhingana ona kana kwĩruta. So ithimi ici ciothe nĩ twĩkaga na no tũrĩka kĩndũ twĩtaga urinolysis to tugĩrĩ tondũ wa mathumo maroka nĩ condition no mahingare handũ magũtũma the UTI kana infection nĩ breed. Right. Ũgĩthondeka prostate ocorora kana ena infection koguo ko ũgĩtreat mathĩna merĩ ũgĩthondeka mũgongo ũgĩthondeka gũkũ ciothe nĩ tũkorwo tũgĩcirana. So ti gĩthimi kĩmwe tũkaga kũrora atĩ we ũkaga wĩna mathĩna ma mathumo kĩrĩa ũtengeragio nĩ rabu thiĩ tũtwarĩre kahinda ithu tukorwo beyond that. Nĩ tondũ tũrenda kũmenya the primary beside gũkorwo wĩna infection ĩno rĩ thĩna ũcio ũta ũkorwo ũrathondeka wa mathu whether wĩna fibroid and you don't know no gĩatũ gũtũme pelvic ultrasound. So for us to understand ti mathĩna macio na mũndũ ũcio akwĩra atĩra tugaga fibroid wa ngĩci itihutagia tu mũtumia atahetwo mwana tondũ ngĩ nĩmauga icio njigua ciũkaga nĩ tondũ arĩa matarĩ ciana onawe wĩna mwana no wĩkore wĩna thĩna tũrawĩta wa fibroids. What a wonderful topic. Yes. Haya, kuhona kuditamainaga na the stages. The stages and also the problem. Right. Yes. Nayo operation yukaga in case urethra nĩ na nyamũ icio. Do you operate to nyamũ tu wauga hihi nĩ gũkire gwakĩgĩa scars nyingĩ? No, yakinya hau nĩho tugaga atĩrĩrĩ o mũndũ nĩ arĩ higa kĩande gĩake. Ũngĩona higa rĩrĩ nĩ wona thĩna and you know niĩ njĩra patient yakwa wega thĩna itahotaga gũthondeka I just refer. True. So damenya wina urethra me don't operate so I have to send you to the a person. Uriagiro ni ukorwa giko. Ogioka tuone fibroid cia kuri ihana we know. So mathina ma mothe moka hakinya ni treatment kana prognosis ni to understandaga
haria twagirwo nä gå korwo tå gä teithä patient ucio na nä atä tångä reke ngeithie andå erä kana atatå nä getha twä re tå gå tå thondekera mwena å rä kå tondå ndä renda moke na ndä meraga å kawone ndagä tarä because once wona ndagä tarä rä ngenagio nä we må no Betty because waragia ngona må ndå nä ahona na å cio nä å hoti å koragwo hetwo nä Ngai ngona må ndå gwä two Saimo Kenyarä nä arerorera må ndå gwä two Regina wa Mugunda point noted Caro Moai akakiuga Mose Caro Mo Steve Mras Jontes Kiamba wako locked kabisa watu wangu David Brownies akakiuga well tuned nikiwa Ruiro Watara ndagitari we mundu mugi muno may the Lord bless you mundu gwitwo Regina wa Mugunda akakiuga ndagitari ndagitari ni thengiu ni ndu wa gututhomithia mundu gwitwo Regina wa Mugunda ringi na andu aingi muno marerorera ndagitari ni kurikiriria turarikiriria take home nä rä kå na hihi tå ngä kuona atä thank you so much thank you muno mbere ndaä wa ngäci ona no kå he kanya kau tå korwo tå kä te rä ngä twaranä rie nawe mwä roreri na må thikä rä rie wa Kameme TV å ngä enda kå nyona mathä na maingä nä marä a tå ingä tå tangä hota kå hutia nä ndå wa mathaa mathä na ma mathimo he mangä tå korwo tå kiuga in quote so private tå tangä hota kå marä haha na no ende gå tå cerera ithuä tå korwo tå kä oneka må ciä må nene wa Nairobi barabara yũĩkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga ĩgakumĩrĩria kĩwanja kĩũĩkaine ta G1G Garden ũgĩkinya harĩa G1G Garden opposite kana kũng'ethanĩra na kĩwanja gĩkĩ tũkoragwo tũkĩoneka thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion thĩinĩ wa nyũmba ĩno twĩtaga Krishna Mansion ngoragwo kana tũkoragwo thĩinĩ wa ngoroba ya kerĩ Suta 48 working days citũ nĩ kuma Jumatatu kana nĩyo tugaga Monday ngina mũthenya wa Saturday namba yakwa ya thimũ we ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria naniĩ ona kana ũngĩenda kũndũmĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ nĩyo tugaga nĩ 07 24 magana merĩ magana mũgwanja namba nĩyo tugaga nĩ 07 24 magana merĩ magana mũgwanja kana ũngĩnjĩtĩkĩria nĩyo tugaga nĩ 0724 200 700 thank you 0724200700 yes nigetha ucemanie na ndagitari niguo I wish no tuonanage kiuciumia ciothe because I feel so good na ngaigua nĩ ndathoma na nĩ ndohiga Ngai witũ athiĩ na mbere na gũkuambararia na gũkũhe ũũgĩ ũhonagie ciana ciake thank you na nĩ no ngatho kũhe kanya tũke tũmũhigie asante thank you asante na ngaririkania andũ atĩ njĩraga mũndũ tiga kũhũrĩra ndagĩtarĩ thimũ ũmũra ũthondekagĩrwo ndũngĩthondekerwo thimũ-inĩ no akorirwo nĩ direction ũroria ya thibitarĩ nĩgetha ũhoro ũyũ wa over the counter na kũhũraga thimũ ũragĩrĩrie ndagĩtarĩ ti ũndũ mwega na wahota gũkora thĩna ũcio waku nĩ ũingĩhire mũno so o ũguo werwo G1G opposite nyũmba ĩtagwo Krishna kana Krishna Mansion second floor suite 48 thank you muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ ngakena muno Ngai witũ akũrathime ni undu wa gũtwenda muno tabarĩra nĩ yarĩrĩ na ũgima nginya gĩkiumia gĩũkĩte it is the year 2024 the year of bountiful harvest na nĩ mwaka wa gũcokeka gwa Ngai gũtũrathima it's the year of God reward thiĩ na mbere na kũhanda mega tondũ no mũkũgetha na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ ngeithie baba witũ harĩa mwena wa Lanet etagwo Batia may the Lord bless you dad na shosho witũ mwena wa Rĩcaũ nyina wa Karemi I love you so much nginyagia kiumia bye bye no tũgũtonga ndũkaneire na ndũkanemene see you I love you Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing
and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hey Christmas, pata deals na offers from Safaricom ili upate uwezo wa kutravel vyovyote utakavyo, popote utakapo. Sambaza furaha this Christmas na Safaricom. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Mwalimu Plus and Compassion International Kenya are partnering to help children in underserved areas across our country get access to quality education through the use of technology. This partnership is all about providing good quality learning to children involved in Compassion International program. Mwalimu Plus brings online learning that includes distance learning, academic content, as well as learning videos that is aligned with the Kenyan curriculum. By adding our online platform to their programs, Compassion International will be able to provide quality education to children in underserved areas. Ni uracaria githomo gigukuhotithia guthondeka future yaku. Zitech University tukuheaga skills na uhoti ukirite kiria market ireda. Tuna programs ta ICT, media, engineering, education, art, social sciences, business and economics. Kuma postgraduate ginya certificate. Weyandikithie January 2024 intake ukenerere muturire mwega wa arutwo. Facilities cia kiriu na arutani mena global experience gutigirira we successful. Zitech University. Invent your future. Kuma Kirinyaga, Kiribiruiru, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Yokia geithi mwirori wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori hwaine wa umuthi ni mahinda mangi mega maria turacemania nawe thiini wa Kameme matura-ini tumenya ni mariko matinda makihanika icigo ngurani cia bururi. Ni mwihoko wakwa ati Jumapili yaku neno niyo ya keri ya mwaka uyu ni watinda thayo. Imwe kwemwe reke twambe tucamirwo ni mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Kameme matura-ini. Paper bags zimekuwa wrapped. Zikiwa wrapped,
nikishika nikasikia ni kama mwili, ikabidi nipigie mwenye amekodesha nyumba. Mwiri wa muiritu wa miaka 25 kuonekana utinangĩte icunjĩ nĩ mũndũrũme mararĩ nake nyũmba-inĩ ĩmwe ya toro mwena wa Roysambu gũkũ Nairobi. Mũrutani ũmwe kũragwo mwena wa Chemoi kaunti-inĩ ya Baringo nĩ itoi cia ũici wa mahiũ. Rĩu thirikari ĩkiuga ndĩrarũgamia mbara ya kũhĩtana na itoi ici. Na President Ruto na munini wake Rigathi Gachagua gũthiĩ na mbere gũkĩrĩra magoti. Rĩu Rigathi akiuga nĩ agũtwara mateta make akĩenda mũcirithania Esther Maina ahagũrwo ta mũcirithania. O rĩngĩ mwĩroreri mwendenga kũnyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Na turambĩrĩria na riboti ya kĩeha na nĩ atĩ maabitha a borithi cia ũthuthuria DCI nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 25 ũrĩa mwĩrĩ wake ũhithĩrirwo ũtinangĩte icunjĩ nyũmba-inĩ ĩmwe ya Airbnb mwena wa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũirĩtu ũyũ ararĩ hamwe na mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ũrĩa ũrakomborete nyũmba ĩno thaa 3 cia ũtukũ wa ira, gũkĩrĩkana thutha wa kũgera ngero ĩno arokire gũcokia cabi cia nyũmba ĩno rũcinĩ tene na ethara. Tũrambĩrĩrio nĩ Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno ya kĩeha. Aikari a itũra rĩrĩ rĩa Roysambu marokeirwo nĩ ndeto cia gũtua nda, kĩmako gĩkĩoneka mũthia-inĩ mao kumana na gĩko kĩa ũnyamũ kĩrĩa gĩtabanĩirio nyũmba-inĩ ĩmwe ya Airbnb. Nyũmba-inĩ ĩno ya Greenhouse Apartment nĩkuo mwĩrĩ wa mũirĩtu ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 25 ũhithũririo ũtinangĩtio icunjĩ na kuohwo na mĩnyore ya gũtetakataka. Kũringana na riboti ĩrĩa yandĩkithĩtio ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani nĩ mũrũgamĩrĩri wa nyũmba kũrĩa gĩko gĩkĩ gĩtabanĩirio atarĩirie atĩ mũirĩtu ũyũ ararĩ hamwe na mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ũrĩa ũrakomborire nyũmba ĩno thaa 3:20 ũtukũ wa ira. Mark Auma, mũruti wa wĩra nyũmba-inĩ ici, nĩwe ũhithũririe mwĩrĩ wa mũirĩtu ũyũ agĩtarĩria ũrĩa agĩire na njiriri thutha wa kuona maroro ma thakame maumĩte nyũmba-inĩ ĩno. Asubuhi nikiamka nikifanya kufanya usafi, nikifika hapo chini nikapata paper bags zimekuwa wrapped. Sikuwa wrapped, nikishika nikasikia ni kama mwili, ikabidi nipigie mwenye amekodesha nyumba ili nimuulize kama, because I was very surprised kulingana chenye niliona. Aratarĩria macokire kũhithũria mwĩrĩ wa mũirĩtu ũyũ ũtetwo ibuba-inĩ rĩa gĩko ũtinangĩtio icunjĩ na o gĩcunjĩ gĩgekĩrwo iratathi-inĩ mwanya. Migumba zote mbili zimekatwa, ziko kando kando, then from here to hapa hizo zimewekwa kwa jwala moja, mguu moja side moja hiyo side moja. Afitha munene wa rũhonge rwa ũthuthuria mwena wa Kasarani, Jimmy Kimari, nĩ ũmwe wa arĩa megũkinyĩtie nyũmba-inĩ ĩno akĩruta mũkana wa maabitha a borithi gũtabania mũngũrũrio kũrĩ ene nyũmba cia Airbnb arĩa matagathĩkĩte mĩtambo ya CCTV. Mtu yote ambaye ana operate BNB bila CCTV camera, kitu kama hiki kifanyika, next time we'll take action against that person. Umeelewana? Kila mtu lazima ike nini? CCTV camera. Oho nĩoritie arũgamĩrĩri a nyũmba ici gũtigagĩrĩra nĩ marandĩkithia riboti nginyanĩru cia andũ arĩa marakomborithio nyũmba ici. Lazima uchukue details za watu wote wausi. Lazima. It's a must. Gĩko gĩkĩ gĩũkĩte kiumia kĩmwe thutha wa maabitha a borithi gũikia ngono mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩngĩ o ta ĩno kũrĩa mũirĩtu Starlet Wahu akorirwo oragĩirwo nyũmba-inĩ ya Airbnb mwena wa South Bay gũkũ Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.
Nĩ riboti ya kĩehana tũingĩrio riboti nĩngĩ kuhanĩrĩrio neyo na nĩ atĩ mũrutani wa thukuru wa mũthingi wa Chemoi kaunti-inĩ ya Baringo nĩ atharĩkĩirwo na kũragwo thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ ekinaĩ matoĩkaine. Njũragano ĩrĩa yambatĩirie ikuũ nginyagia andũ 6 kaunti-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa thikũ 5 hĩtũku. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, President William Ruto oigĩte kũhukia itoi ici gũtira gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley, thirikari nĩ ĩrutĩire nginyagia gwaka kambĩ njerũ ya jeshi ĩrĩa ĩkoragwo nĩkuo makurutu a jeshi marĩthomithagĩrio nĩguo kũhĩtana na ciĩko ici. Gĩtaũ Wanjikũ nĩwe wĩna riboti ĩno. Ikukumana na tharĩkĩra ya itoi kaunti-inĩ ya Baringo nĩ ciambatĩrĩte nginyagia andũ 6 ihinda-inĩ rĩa thikũ 5, ũndũ ũrĩa ũtũmũrĩte hahu na wagagu kũrĩ aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Baringo ya rũgongo. Tharĩkĩra ica ikuhĩ nĩ hwaĩ wa ira thutha wa mũrutani thukuru-inĩ wa Chemoi Elijah Simoto wa mĩaka 57 gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ andũ marekũĩrwo nĩ itoi kũringana na famĩlĩ yake. Chemoi ilikuwa ni shule tayari ilikuwa imefungwa, lakini kwa sababu ya ile upendo wake kuwa shujaa katika eneo hilo ndio mnaona shule ya Tuluki inaendelea. Hata wakati mnasikia kwamba jamaa aliwao ni kwa sababu alikuwa na wanafunzi. Simoto kũrerĩkana araumĩte thukuru-inĩ mathaa ma thaa 4 hwaĩ-inĩ na kũinũka no aroragwo atakinyĩte mũciĩ, rĩu aikari makĩũria thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri. We are so discouraged, we are so downhearted, and we are appealing to our governments from wherever they are. Let the government and all the agencies take a decisive action. We can no longer go on losing people day in, day out. Njũragano ĩno yũkĩte thikũ 5 thutha wa andũ angĩ 3 kũrathwo na kũragwo barabara-inĩ ya Yatwa Chemoi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Baringo ya rũgongo hamwe na mwana wa mĩaka 2. I lost my dad, anaitwa Prekum, and then my 2 uncles. Sasa nimekuja tena Baringo nikapata the same problem. Tuko na watu 7 sasa wako kwa mochari. Watu 7 na si ya ward, ni ya village moja. Village moja